mwega hwaini wa tariki 17 mweri ni uyu wa mugwanja na mwaka wa 2023 mwiroreri wa Kameme TV wagetidia atia na kuhana atia kuri uri ni ihinda ria Mutamburuko wa Mohoro tukorwo tugikumenyithia uria bururi wagetinda na maundu matiganite maria magetinda makihaneka ituri citiganite cia bururi uyu reke twambe twamukire matemo mamo. Mamwe maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. Ngwataniro ya Azimio kuga ndiraguoyohio ni mukana wa thirikari na mirurungano yao ni gathi na mbere torie bangirwo kwambiriria muthi wa gatatu. Uhoro ucio wa gutinda makigwatia uhuru ni marute wira ni maneirwo wira na kuremwo kwao nikuo gutumaga matinde makiina uhuru. Atongoria Azimio kuma Mount Kenya kuria thirikari itige gukuruhania president wa tene Uhuru Kenyatta na mathina maria mamegomeire. Gavana wa bengi ya Central Bank Kamau Thuge kuga mathogora mairio ni meguikuruka mweri-ini wa kenda. Na ikaria moya aria marutaga ciĩbarũa wa migunda-ini ya micere guteta makiuga ni marafutwo wira ni macini iria irarima migunda kuhanda na kugetha mucere. Nitoleko ni Kimani wa Ngũnjiri tuli na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciĩko na imwe kwa imwe tuingira thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro. Mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio ya kung'ethanĩra na thirikari ni ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre no ĩgathiĩ na mbere thikũ ithatũ kiumia gĩkĩ toria yanĩrĩirwo. Ũyũ nĩguo mũrũgamo wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio aria moigĩte atĩ matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mwena wa thirikari ĩgiĩ mirurungano ĩyo. Na riboti no nitukuhaririirie uguo. Ndũgamo hiyo yake uteti ithiĩte na mbere na gwĩthegea gatagatĩ ga atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro ĩgiĩ mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Azimio kiumia gĩkĩ ya gũtindĩkĩrĩria thirikari yethe njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Ambunge ya Azimio arĩa maumana gĩikaro ũmũthĩ maugĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo ĩtĩrio ona thengia wa mwena wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũruta mĩkana na kuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgatabanio nĩ Azimio. These protests will go on and no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. We take great exceptions to the continued threats to life of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Hakuna vitisho ambavyo kwamba atavitoa ili watu waweze kunyamaza na kuvumilia. Azimio yugĩte muoroto wayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yathikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ kĩgiĩ thogora wa irio na indo ingĩ cia kĩmũtũrĩre. People want food. People don't eat government, legitimate or illegitimate. We call on Kenyans to wake up to the reality that we are on our own and we have to fight for ourselves. Mũrũgamo ũyũ wa Azimio ũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa Kenya Kwanza gũtabania mũcemanio ũrĩa watongoririo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa kũringana na atongoria a Azimio Kenya Kwanza nĩ yarĩire mĩbango ya kũng'ethanĩra na rũrũngani ndeto ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ Azimio. He has now told his own members of parliament to mobilize people in their constituencies to come and harm protesters. We will not fight our fellow countrymen. If they come with violence and murder, Kenya Kwanza supporters will be among the victims. Uteti ũyũ wa mĩrũrũngano wakĩrĩirio rĩrĩ nake mwonjoria ũmwe ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Martin Gĩtaũ athiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩathane atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamio na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ ceceni ya Kameme augĩte atĩ Azimio nĩ harĩirie kũng'ethanĩra na cira ũyũ igoti-inĩ. Maandamano haya si vita baina ya Ruto na Raila. The conflict that we are going to experience on Wednesday, Thursday, and Friday is a conflict between one William Samoei Ruto
and the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Azimio yugĩte no ĩrathiĩ na mbere na kũngania thaĩri cia Kenya kũregana na ũtongoria wa President Ruto, na gũkinyĩria tarĩki 11 mweri ũyũ Azimio nĩ yanĩrĩire gũkorwo yũnganĩtie thaĩri milioni 1.2, ambunge aya makiuga atĩ rĩu Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari. They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website. We were in the bipartisan talks. And when we realized that we were being taken for a ride, we said, stop any conversation about anything else. Let us talk about food for our people. Mirũgamo ĩno mĩhiũ gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtiga mũkuru mũriku gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, na Kenya metereire kuona no ũgũbucia mbere yongĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa yumĩria meciria-inĩ ma andũ aingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no ũgũbucia mbere na kana nĩ maũndũ marĩkũ magũcoka kũrũmĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ kana gũkinyĩria rũciũ na gũthiĩ na mbere Kenya magĩeterera mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. No ũgĩtũhe ũni waku wa ũrona ndeto ĩno yothe ĩgũthiĩ atĩa, no ũgũbucia mbere na abatiĩ gwĩka atĩa nĩguo kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa kĩũteti. No ũgĩtũtũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook nĩguo Kameme TV Kenya. No tutana kũrehera riboti ĩngĩ ĩrĩa tũharĩirie haha, no wega ngorwo ngĩgweta atĩ igoti nĩ rĩakorwo rĩkĩheana rĩathani rĩarĩo rĩgĩmainie na cira ũrĩa ũhandirwo wĩgĩmainie na kũrũgamia mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya wa gatatũ, na mũcirithania LN Mugambi nĩ akorwo arekereria ndũmĩrĩri akiuga atĩ arĩa mahandĩte cira ũcio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩneana mateta macio kũrĩ arĩa marakĩenda kũmathitanga ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ, na agĩcoka agĩathana o rĩngĩ atĩ na arĩa makũneo mateta macio makorwo makĩneana macokio mao ihinda-inĩ rĩa thikũ 10, na cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 21 mweri wa kenda mwaka wa 2023. Oguo nĩguo ndũmĩrĩri ya igoti ĩrakiuga. Nĩ tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magũkĩhana. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩ haha. Atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza na kũmĩũria ĩtige gwĩtwaria kana kwĩgiritania mathĩna mayo na marĩa mamĩgũmĩire na president wa hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Makiuga Uhuru ndarĩ handũ arahutania na mathĩna ma thirikari. Ningĩ atongoria aya maugĩte makoretwo magĩikara na kwĩhũga kũnene magĩtigĩra kwagagio kana kuonio nganga mbute nĩ thirikari ya President William Ruto. Rĩu makiuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũmagera ngero kuona nĩ mararĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa meũmbĩte na kwĩyũnga ta gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Kameme, na arĩa rĩu meyumĩrĩtie na kwaria na mwario ũmwe rĩu makĩmenereria gũkĩrĩrwo kwa president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Nĩ atongoria thirikari ya Kenya Kwanza makiaria marĩ wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Kenya gũkũ Nairobi. Atongoria matongoretio nĩ Martha Karũa, Jeremia Kioni, Mwangi wa Iria, Nderitu Mũrĩithi, Peter Munya gatagatĩ ga atongoria angĩ. Nĩ moretie atongoria thirikari nĩ gwĩthemana na kuorota Uhuru. Rĩu makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ũndũ ũyũ nĩguo gwĩthemana na kũũrio ciũria cia kũhatĩrĩrĩka kwa Kenya. Kũrĩ na andũ aingĩ mena mbeca, ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩoya kĩng'otore gĩake gĩa kuga ũkĩrai tũthiĩ tũkanyue chai nĩ gũthũkire. Koguo ũhoro ũcio wa gũtinda makĩgwatia Uhuru nĩ marute wĩra nĩ maneirwo wĩra, na kũremwo kwao nĩkuo gũtũmaga matinde makĩina Uhuru. You can try and blame Uhuru Kenyatta or blame Peter Munya or blame Wairia, but you claim to be in office and the purpose of that office is to fix this economy. Do it. Ningĩ atongoria nĩ mamenereirie President William Ruto makiuga itanya rĩake inene nĩ gũtiga ikaria gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mahũgũkanĩra na kũrekia rwario rũmwe nĩguo kũregeria icoka ciao cia kĩũteti. Ithuothe twĩ rũrĩrĩ rũmwe na tũreĩta Kameme tondũ nĩ tũramenya rũrĩrĩ rũrĩa rũcoreirwo nĩ rũrũ rwa kĩrĩma. Koguo tũrera andũ aitũ wona mona MPs mayũga kũmwĩra matũhũre mumenye acio maroka tondu borithi na iria cigĩkũyũ ciria agĩkũyũ nĩ ireganĩte na mũndũ ũcio. Na gũtirĩ mũndũ ũthũire mũgĩkũyũ agakĩra William Ruto. Rumena rwake nĩ rũrathiĩ na mbere na gũtũhahũra,
na ni ukuruona rugerete act ire rariho ya Finance Act. Kuna atongoria makoretwo muhari-ini wa mbere kuhurira ndebe mirurungano iritetio ni mung'ethaniro riu ritanane rirutitwo kuri muingi wa Mount Kenya kwiyumiria na njira nene kururungana muthi wa gatatu kiumia giki riu mirurungano ikigwetwo ta njira iria tu President Ruto angihota gutaura gwakinya ni marakara ma Kenya. No ngireha kirindi ta kiria kiriga gukorwo ka mukunji kana irindi iria ikoragwo ithutha witu nuona wina mbeca cigana ungihota kuriha kirindi kia muthemba ucio. We are calling upon the residents of Mount Kenya not to be cowed, to come out in large numbers. Teriu borithi iria njeru cia kuhura gikuyu kiria kiraria ta ithuĩ na andu aria angi aingi marauga matiganĩire ni MPs aitu. Tumire tuge ona ithuĩ twina maundu matarathi wega tuhatĩrĩirio nimo na njira iria tukwenda kumira nituronire andu maraumirite hindi wengi na mareka demonstrations ciao na njira ciao niguo tutigatuike ati ithuĩ nitugutigwo na thutha. Thirikari no yorotetwo ikigwetwo gukorwo na matanya ma kunyamaria Kenya hindi ya mirurungano riu gikundi giki gigithing'iriria ati mirurungano ni kihoto kiao gigatiba. Umuthi uguo twi haha kuri na andu 200 mari kuria Eldoret mukawa muna mabangitwo gugoka kurehe bara gatagati-ini ga aria makorwo makidemonstrate. We know that Ruto has the capacity and is quite capable of executing his threats against Mount Kenya leaders. That Ruto, rather to remind him that he is still an ICC inductee. He was discharged, not acquitted. Handu-ini ya Kameme TV ritorako ni Bataru wa Mwangi. Kwina uhotekeku mathogora ma irio ni maguikuruka ihinda-ini ria mieri yukite. Uyu ni uge wa governor wa Central Bank kama uthuge akiuga guikuruka kwa mathogora maya gukumana na kwarahura kana kwarahuka gwa sekta ya urimi wona mambiriria kugetha. Ihinda-ini oro riu thuge niranĩire mutaratara uria akuhuthira kumulika mathogora ma irio kana ma indo citiganite maria mathiite na mbere na kwambatira. Ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra na kũrehe ũnyihu wa irio cia kũigana. No rĩu kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ Kamau Thuge, kwĩna mwĩhoko Thuge akiuga thogora wa irio wahota gũikũrũka kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ. We have seen indications that food prices could be coming down. There are indications that the harvest and the food production will be quite good in the next 2 to 3 months. And therefore, we do expect the food inflation component of the CPI to decline substantially. The economy is expecting to rebound and expand by 5.5% in 2023 into the medium term. We seek to achieve this growth trajectory through broad-based private sector-led initiatives. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kwanĩrĩra ica ikuhĩ thogora wa mũtinyo gũikũrũka kinya gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Hamwe na ũguo, Thuge nĩ atarĩirie mĩbango ya ministry ya kĩgĩna yarĩrĩria nĩguo kũnyihia mathirĩ kuma na nja wa bũrũri. It does reduce government borrowing from the domestic economy. Right now, as we see an expansion of credit to the private sector from the banking system, I think having that fiscal consolidation driven by mobilizing domestic resources is actually in the right direction. Ministry ya kĩgĩna yugĩte thirikari nĩ ĩthondekete mĩtaratara ya ũrĩhi wa magoti ũrĩa muoroto waguo nĩ gũtirĩrĩra ahũri a biacara kumana na moritũ ma kĩmbeca. The National Treasury is spearheading the process of putting in place a robust national tax policy framework. The framework is expected to enhance administrative efficiency of the tax system. Thuge arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aigithia kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ bengi ya Equity, aigithia gũkũ bũrũri-inĩ makĩhinyĩrĩrio kũigithia bũrũri-inĩ wa DR Congo. Problem of DRC, and most of the banks in DRC have no correspondent relationships. So they can't do trade finance because they don't have correspondent relationships. So that is what we have brought in. Ngĩribotera Kameme TV, zitagwo Irimu wa Kimani. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya tũrĩ ona riboti iria tũgũthagathageire.
yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi na niturakiurania horo wigie no ugufucia mbere gatagate ka mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa thirikari iguru rigie ndugamano ria koretwo hoya kiuteti ria iracungiriria mirurungano gubangwo umuthi wa gatatu wa kana na wa gatano na maoni no maragitumwo mundu gwitwo Baba Kamande arakiuga ati andu Azimio nio makanoga mbere ni undu wa guthie barabara. No hihi kihonia nikiriko no tutumira woni waku Kameme TV Kenya niyo Facebook itu na niho tukwaraniria reke twambe tumulike riboti ingi. Kamite ya kurehe woiguano ciama-ini cia kiuteti PPLC ni uretie mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kunanira njungwa na magie na miario ya kunyitithania na kurehe bururi hamwe niguo kunina njatukano iria ikoretwo ho. Kamite no ne yokireire amwe atongoria kuma gicigo gia gatagate ga bururi aria makoretwo makira mutongoria wa bururi da getekire ngeithio ciothe cia woiguano na Raila Odinga
makiririkania atongoria ya ate bururi ni munene gukira mundu kiumbe. Rere ngwataniro ya Azimio la Umoja meranĩire mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio o kiumia nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua mateta ma Kenya na makĩria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre hamwe na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kamĩtĩ ya kũrehe ũiguano ciama-inĩ cia kĩũteti PPLC nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũrehe ũrũmwe wa bũrũri. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ciama itiganĩte maugĩte mĩario noyo ĩgũkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, kũrĩa rĩu morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũgĩa na kanya na maunanĩre njũng'wa na itanya rĩa kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Moke maikare thĩ marie nĩgetha bũrũri ũyũ rĩ tũtige kwĩrorera ũgĩthũka, because harĩa twerekeire ti handũ hega. Twarĩho 2007 and subsequent elections after that. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire atongoria arĩa marigicĩirie Ruto na Raila kumana na mĩrũgamo yao na mĩario ĩrĩa makoretwo magĩikanĩria, makiuga yaya kũrikia bũrũri irĩma-inĩ rĩa ngũĩ. Oho nĩ mokĩrĩire atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makoretwo makĩarĩria kĩng'ang'a-inĩ na kũria mũtongoria wa bũrũri ndagetĩkĩre ngeithio ciothe na Raila Odinga. Nĩ tũrona mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie atongoria acio, ti mĩario mĩega, mĩario ya irumi. Nĩ tũrona angĩ makĩhint nginya ũhoro wa assassinations, which is very wrong. Selfishness will be the doom for this country. Tondũ oguo maraikara makiugaga atĩ there should not be any handshake, noguo bũrũri ũgũthiĩ ũgĩthũkaga. Mũngiuga His Excellency President Ruto ndakaranĩrie na Honorable Raila Odinga, ndakaranĩrie na makanitha, ndakaranĩrie na PPLC na andũ arĩa angĩ, we are not building a country. Na mũtĩteithia president mũkiuga ũguo nĩ gũte mũrate bũrũri. Nĩ mendekithĩtie kũgĩa na ũiguano harĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkũ magĩtĩtĩrithia bata wa waragania harĩ ũtabania wa ithurano na oho kwarĩrwo mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩiguaga rũthutũkanĩtio thutha wa ithurano gũthira. System where the winner takes it all has failed us. Every vote counts and multi-party play a part in governance structure of our nation. It is high time we examined our electoral structures to cure the alienation and exclusion in the current arrangement. Kriegler Commission report ichukuliwe, ichunguzwe na implementiwe, itimizwe. Harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ mendekithĩtie thirikari ĩrore kerĩ ũrĩa kũgũithia magoti mamwe na mangĩ mateanĩrio ta kũgũithia thogora wa maguta nĩguo kũhotithia thogora wa indo kũgwa na gũthaitĩra Akenya arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ĩgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie arĩa maranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkorwo magĩtĩa watho, nao maabitha borithi arĩa maranyabara mĩrũrũngano ĩno onao kwaga kwagarara watho. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ngucanio ya utongoria rũhonge-inĩ rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani KTDA rĩu no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa David Munisho ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno na gũikio nja nĩ bodi ya rũhonge rũrũ. Icoho arerĩkana kũhagũrwo gĩturwa-inĩ gĩake nĩ bodi ĩno ĩrĩa yamũrĩte njirũ njerũ ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wayo kwambĩrĩria ũmũthĩ. Icoho arerĩkana atĩ eheretio thutha wa kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa areganĩte naguo mũthenya wa gatano, kana areganire naguo mũthenya wa gatano, akiuga atĩ nĩ ũteti ũraingĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ mwerũ rũhonge-inĩ rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩ njirũ njerũ thutha wa bodi ya KTDA kũhagũra David Icoho ũrĩa ũkoretwo agĩtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2.
Kuringana na marua maria mandikitwo ni bodi ya KTDA omothe, Njeru uria ni mutari wa mathabu acaguritwo kwa ithenya ria icoho, uria kiumia kihituku erikanire kwandika marua ma gutiga wira, indi undu ucio ni areganite naguo. No nduria makirie muno ni twate muthenya wa Jumatatu bodi yakwa ya KTDA directors tiga eri acio angi othe ni metirwo handu magikeheo mucere makiheo ndeto nyingi. No nduria merirwo munene ni kuga ni mekwenda kweheria muikariri gite wa gite kia macani. Ona gutuika icoho ni areganite na itua ria kweherio gwake, agicukira bodi iria akoretwo agitongoria guthagathagio ni thirikari, uramati wa KTDA uhinyiriirie Njiru niwe mutongoria wao guthie na mbere. Kweheria muikariri wa gite wa ciamani wa gite kia KTDA niguo gubatara makiria kuria mucere na guikara thi mukoiga niguo guthi na njira. Ni itua ritungitio regani ni arimi kuma matura-ini ngurani Gatundu, kuria koragwo arugamiriire zoni imwe ta muikariri gite, arimi makiuga kuingirio teti sekta-ini ya macani kwa ya gutobereria biacara yao, o undu umwe na thogora wa iguru wa marihi maria makoretwo makiona hindi ya utongoria wake. Angiko hena mundu ungicanguritwo ri murimi no akorwo hatiririkite muno tondu uri murimi uria umaho kana ucio David Mundu icoho ni akoretwo tuhete njira njega ya uria tuguthi na mbere na macani no njira uria tugota kuona wega wa macani undu ucio no korwo uri na thina muno. Arimi aya kuma Gitwe Karinga na Mutundu-ini matongoretio ni Peter Athuku mokiriire bodi ya KTDA makiuga ni agararire watho ni kuingata icoho, makiuga itua riu ritina kuruhania arimi aria mamucagurite. Tona hindi kurabatara guthurano na ithurano cia bururi-ini ni kuheana gwe ihinda na ukerwo mundu urenda guthurwo eyumirie nigetha atuike wa guthurwo, uguo tutige na hena kihoto kiiganu. Ni mathing'iriirie thirikari kuingirira na gutigirira kuri na waragani uramati-ini wa KTDA, arimi aya makiheana mukana wa kurugama tua macani nginyagia icoho acokio wira, uria matariirie ta mumateteri hari marihi, o undu umwe na kurehe mogaruruku ngurani sekta-ini ino. Tumakemwa ni thirikari ino ingiingira macani tondu arimi no makome handu horu muno, ona ho turaingiria wega ni kuigua turaigua tukunyita wega tondu no tuhote kururungana guothe tugicitetera mundu witu. Kuringana na watho, icoho arari arikiti na riake mweri wa gatandatu mwaka ukite, na nginyagia riu ni arikitie kuyukia watho igoti wa kuregana na kweherio gwake. Nitwikirite kiha muno tondu na matinagia na gukuga ati kwina githurano, tutinaigua githurano. Ihoya-ini riake kuri igoti, icoho ugite ndaheirwo notithi kana itumi nginyaniru cia kumuheria gituro-ini giake, itua ria kumweheria rigiuka thiku nini tu thutha wa kurikirira gwa kigomano kia macani kiria giathaganitio mwena wa Kericho mwambĩrĩrio-ini wa mweri uyu, gigitongorio ni munini wa president Rigathi wa Gachagua. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gatundu ya Mohoro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathiu Ndung'u. Kurugurio gwa turagita twa mwanya urimi-ini wa mucere mwena wa Mwea ni undu wakenereirwo ni arimi ni undu wa kumahuthiria wira na ngarama ya kurima. Amu turagita tutu turutaga wira wa kurima, kuhanda na kugetha mucere. Gikeno giki riu ni gituikite kiriro kuri aria mararutaga wira migunda-ini no, amwe aingi ao riu matire wira, undu uria maroiga turagita tutu ni tukumathinekania ukia-ini munene, amu o muthenya riria wira uyu urarutagwo na moko o mundu ni arainukagia ciringi 400, no riu karagita kamwe kararuta wira ucio na ihinda ria ithaa rimwe. Migunda-ini ya mucere thikimu-ini ya Mwea guku ni kwa ikari marokaga o muthenya gwetha ciibarua kuma kuhariria migunda, kuhanda, kurimira na kugetha mucere, na o muthenya micini yao gukanunga gitunguru kumana na kiria mundu athukuma, mundu akiinukia ciringi 400 o muthenya. No riu maundu ni magarurukite o kuma riria turagita twarehirwo mwena uyu, na wira uria mararutaga riu urarutwo ni turagita na njira ya naihenya na thogora wa thi, arimi makihimbiria utheri wa turagita tutu handu-ini handu a ciibarua. Sasa tumenyimwa kazi, hakuna kazi yenye tunapata. Ukienda kukata mchere unakuta trakta inakata dakika 30 inamalizia.
Nimetoka huko Meru nikakuja huko kutafuta kazi na sasa kazi imekosa. Eunice Muriuki ni muikari wa Mwea na kuma riria ambiriirie guthukuma migunda-ini ya mucere akoretwo akirugamira na family yake kuona o muthenya arihagwo ciringi 400. No tha ici tutiraruta wira turatinda muci ciana ni urarariria urarigwa atiriri ugwika ata na ciana ici na ni wakigeire na thirikari no ndo thikumera ati ciana ne ciaku we ciarire thirikari no ndo thikumera ati ndi na ciana riu macini ici ona ni citureteire thina ndo arathi kubura mabuti ma gukubia ugakora matenginya mbendi ni undu ragita yobaga ikunjaga kuthia kyo ndu bota kuthikumakubia no aya mamoko urakora muburi ni aburire na wokathina kandarwa na kamuti wako nako noguo kabego kaguo kathi ukendi no riu wira uria mararutaga hau kabere urarutwo ni turagita kuma kuhariria mugunda kuhanda nginyagia kugetha mucere na wira uria urarutagwo ni andu 20 urarutwo ni karagita kamwe riu wakiona riu na gutho mucere-ini na kwina tinga cia kwanda mucere kwina tinga cia gutema mucere nona mundu munini nona ena thira muingi muno ithwe mbeu njithe ukumwea aikari aya ni matetete kurwo ni mawira mao na ciiko cia wiki nae matura-ini ikongerereka kuona kuria marehokaga mawira gutire twaita tukite twatema mucere na ithaa rimwe kemwe tukabutia andu mathate matirona wira wira turagita 10 andu magana ta 5 ugu matirona wira marikana ngaragu to turaburwa kila kitu andu othe maikara mabutite. Riu ni makaire thirikari kweheria turagita mwena uyu maundu matanathuka makiria na mage gwa kurokaga o muthenya gwetha mutu kuma kuhariria mugunda nginyagia kuhanda mucere na nginyagia kugetha wira uyu wothe ukoragwo ukirutwo na moko ma andu no kuma riria turagita tutu tuokire na banene ya muingi kuma mwena uyu wa Mwea matigitwo matari na mawira riu magikaira thirikari kumurika ndeto eno handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kierie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kierie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũronekana kuma mũcere wambĩrĩria gũkũrio kana wĩra ũcio wanjia kũrutwo na ithaa rĩmwe. Mũcere nĩ ũraingĩha kũrĩa na Wainaina nĩ aragĩtindĩkana naguo ro wega. Ketombe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire hamwe na riboti ĩno. Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shiringi milioni imwe o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 77700. Andika kiugo KTV ta account name. Thaka shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Nenda kurora ganie
ona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria dadijo uresubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngwatanĩro ya MCAs kũnina mũgomo wa MCAs ũrĩa ũrathiĩte na mbere ihinda rĩa ciumia 2 makiuga nĩ megũcoka wĩra meterere mendekithia ma Senate. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ mwĩroreri wa Kameme TV hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Ngwatanĩro ya arũgamĩrĩria wadi nĩ marũgamĩtie mũgomo wao wa mĩeri 3 kũng'athĩria ciikaro cia mbunge magĩteta mĩcara ya igoto ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra nĩguo kũhe kanya mbunge ya Senate thuthurie mateta mao. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya MCAs aya nĩ maiguithanĩirie gũcokereria ciikaro-inĩ cia mbunge nĩguo maeterere mendekithia kuma kũrĩ mbunge ya Senate. Makiria ma kaunti 18 nĩ cikoretwo irũgamĩtie cikaro mbunge-inĩ kuma mweri wa gatano thutha wa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara SRC kwaga kũhingia ihoya rĩao rĩa kũmongerera mĩcara hamwe na marĩhi ma njoherera. Na rĩu arĩ hakuhĩ ciumia 2 kuma rĩrĩa mbunge ya Senate yaigĩrĩire ndeto ĩno, kamĩtĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya ĩkĩonekana kũnyita mbaru wendi wa MCAs nĩ metĩkĩrĩte gũcokia cikaro mbunge-inĩ irĩ na mwĩhoko kĩhonia nĩ gĩkuonekana thutha wa Senate gũtabania ũthuthuria. And we deserve to get what we are requesting for, but at the same time we realize of the hard economic times that the country is living in at the moment, and we must also live to the reality that we must work for Wanjiko. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. If at all there is no progress, definitely we go back to our strike. Kwa hivyo Tuesday all assemblies zitakutana tena ili ziweze kuendelea mambo ya budget, mambo ya planning na mambo ya oversight. Ihoya rĩa MCAs nĩ kamĩtĩ ya SRC thũrime mĩcara yao kuma ciringi 86,000 iria mamũkagĩra kwa ihinda rĩrĩ na icokio nginya ciringi 165 mbeca iria ciatinirio nĩ kamĩtĩ ĩno. Yule mtu alikata mshahara tu ni MCA. Hao wengine kwa sababu bunge ndio ina appropriate mshahara yao, ndio inawekea marupurupu. Bunge vitu vyo vyote viko sawa. Wakati tumetembea tumeona ya kwamba wabunge wako sawa. Yule mtu ambaye amenyanyazwa na kudhulumiwa ni huyu mtetezi wa wanyonge ambaye ni MCA. Gũkĩrĩ ũguo, mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arũgamĩrĩria wadi Stanley Karanja nĩ orotete ngwatanĩro ya speaker a mbunge cia kaunti nĩ kũhĩngĩca kamĩtĩ ya SRC igũrũ wĩgiĩ mĩcara yao na kĩgĩna kĩrĩa MCAs mendekithĩtie mathukĩrwo. Tukirudi assembly, CAF should be told ya kwamba hakuna hata dururu itaenda kwa CAF. Tumesema hivyo na sisi kama MCA ndio tuna appropriate. Therefore speakers kwa sababu walijitoa from 265 sasa wanalipwa 644. Kwa hivyo tumesema ya kwamba sisi hawezi kututumia kama gazi.
Kwa hivyo tumesema ya kwamba CAF tunaiwa officially hii wiki tukirudi bunge. Oho MCAs ni matetete moritũ marĩa maumanĩte na ndũgamano ĩno, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie ũgai wa kĩgĩna kũrĩo. Demand zetu tumeziachia Senate ili isukume SRC waone ni kwa sababu gani na waone kwa nini hawajafanya hivyo. SRC ilipewa mwezi moja. Kwa hivyo we are not calling off the strike. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. Bunge ya Senate yahete kamĩtĩ ya SRC thikũ 21 gũkorwo yethete kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, no kĩhonia kĩngĩaga kuonekana mehĩtĩte kũng'athĩria cikaro cia bunge o rĩngĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Igoti nĩrĩteanĩirie cira ũrĩa ũragomeire mũtungatĩri Gilbert Ndeya kana Ndeya wĩgiĩ ũici na wendia wa ciana kũhetũkĩra mũcirithania Robinson Ondieki. Igoti riugire mwena wa thitango nĩ ũremetwo nĩ kũrekereria wũira mũiganu wĩgiĩ cira ũcio mwaka wa 2017 nĩguo mũtungatĩri Ndeya hondorirwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩguo ahingũrĩrwo thitango cia ũici wa ciana. That Archbishop Gilbert Ndeya has been acquitted of all the counts that he has been charged with in reference to the offense of child stealing. Of course, in some quarters they have called it child trafficking, they have called it whatever, but today the court has cleared him of all the counts and that he's a free man. Actually, he's been acquitted under Section 215, and the court has given its reasons and its grounds. And when you look at the reasoning of the court, then you realize that these were trumped-up charges. These were charges that could not have stood. And if somebody was forthright and honest, Archbishop Gilbert Ndeya should never have been charged. And I'm grateful, I'm free, and I'm now going to continue to proceed to the mission that Jesus gave to me on earth. I'm very pleased with the judgment, and I'm so happy that from today I've been acquitted, and I'm grateful to my wonderful advocate, John Swaka. The case which I was charged with, I was charged of stealing 5 children, which the parents are known. And my wife, who was the one living in the Mountain View house, was also charged with the same charges. Mũingĩ wa South Ngariema mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩthema tũrĩa arĩa makoretwo makimetia mbeca nĩguo mamũkĩre taitũ cia mĩgũnda yao. Kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbinga, atongoria marahũra ũteti na mũgũnda ũyũ makiuga nĩ ũragaywo rĩngĩ. Ĩndĩ minister wa mĩgũnda mwena ũcio Kanjobe augĩte kĩrĩa gĩtigarĩte no gũthũrima ene mĩgũnda ĩno. Ngucanio ya ihinda iraya ya mũgũnda wa South Ngariema mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikirie gũthira kũgerera ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti gũtigĩrĩra aikari nĩ megwatĩra taitũ cia mĩgũnda yao. Kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa nĩwe MCA wa Ngariema Mũrĩithi Kĩbinga, kũrĩ na andũ maretia aikari ciringi 5,000 nĩguo maheo taitũ makĩhunjia ndeto atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũragaywo rĩngĩ. Thirikari ya kaunti ĩtĩna interest ya mĩgũnda ya South Ngariema. Acimaretia mbia nĩ kamaretia mbia ciao cia kwĩguna ti cia kũmũteithia. Thirikari ĩramũteithia kwa mũthegeke atĩa Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Kanjobe akinyĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ ndũragaywo rĩngĩ na mararũmĩrĩra watho wa igoti rĩnene wa gũthuthuria maratathi ma ene mũgũnda ũyũ. Jaji nĩ athire mwaka mũthiru, jaji wa Kĩrũgũya wa ELC agĩũka akiuga interested parties ciothe under leadership ya county commissioner tusemanye kura Kĩrũgũya Bondi Room wa county commissioner. He was very specific wa county commissioner nigetha wona gwasemani kwa county commissioner Kĩrũgũya na gũkĩbeana specific date na tugisemania ara othe mari interested na ara othe methi ni wa cira ũcio nigetha tuke tuiguanire uria tuku implement
the Isaac Lenaora ruling kana judgment. Kajofi ongereire ati mugunda uyu ni wagairwo hindi ya thirikari ya Muthubari na ene makiheo maratathi. Ibinda rĩa mĩeri ĩrĩ ya South Ngariama minister PS wa ministry wa ya land national bese iseto aside cia implement na mwitago adjudication process na bese cia set aside adjudication ni iko adjudication ni barodi agana maratathi maku ML ukarugama mugunda-ini urugani waku na nituramenya kwina andu mena maratathi meingi o mundu akarugama mugunda-ini wake bau bakibaritu mugunda ngikorwo ni waku kinite ndukuthi kurugama mugunda-ini waku. Igoti rinene riaheanire nginyagia mweri-ini wa 10 mwaka uyu thirikari ya kaunti gukaheana riboti ya uria mihango ya guthurima ene mugunda uyu ikoretwo igitwarithio na mbere. Aria othe marathiuruka makiugaga ati igoti rioigire ati mugunda ucio gayo ringi ni mabeni na ni maku. Undu wa keri jaji ndanoiga ati mieri-ini iri South Ngariama ati niroka kugayo upya itiragayo upya ni gwika adjudication ya aria meko kana hiki mateko no ni makirimaga beneficiary interest cia mugunda wa South Ngariama. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kierie. Reke riu twambe tuikirie oro hanini oro ringi na tugicokereria tugukorwo tukimurikana ku iharo-ini uria maundu makihana ndugathengie mutambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Eko mwire. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukwa. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia nginya koro. Pole. Gani hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Reke riu tuthie kuria iharo-ini tumenye na kuo maundu uria makihana. Kiama kiria kiramataga mubira wa maguru gitaro-ini kia Afrika ya irathiro CECAFA ni gicenjetie itua riakio ria kwaga gutabania mbĩtĩka cia mubira wa maguru cia nyarari matarikitie kana matakinyitie miaka 18 mwaka uyu thutha wa guthamiria mbĩtĩka ici bururi-ini wa Tanzania kuma bururi-ini wa kana guku bururi-ini. Kenya yagireirwo gutabania mbĩtĩka ici muthia-ini wa mweri muhetũku no indi wagi wa besha ukigirireria mihango yo.
Yes, easy. Super. Yes, hiyo ndo movement. And then stand. Catch, well done. Play huko. Ukiti pia hapa. Wenye unachukua ball important. Start. Anyititemi a mathako matiganite aria matanyitwo gukinyaniria mihango ya mathako ma thukuru cia thekondarĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio mĩtaratara na mawatho matiganite mathako-inĩ maya mbere ya mathako maya mambĩrĩirie wa gatano kiumia gĩkĩ. Arutwo makĩria ma 2,000 nĩo matanyitwo gwĩkinyia mathako-inĩ maya mwena wa Nyahururu, gũkũ atabania makiuga nĩ marĩkĩtie meharĩria mothe marĩa nĩ hamwe na ũthondeki wa iharo itiganĩte nĩguo kũmakinyanĩria. Oho nĩ mongereire atĩ mathako maya nĩ mabata harĩ gũkũrania kana gũkũrana na kũrĩmĩra iheo cia arutwo aya hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thayũ. Referees wetu ambao watasimamia michezo haya, na hiyo coordination clinic ni kuhakikisha tu kwamba wote wamekuwa tayari, wamerudishwa kuwasome tena mambo ya sheria, wafuatilie kama kuna sheria mpya zimeanza, na wote tu wako pamoja. Timu cia all the counties ciambĩrĩrie gũkinya rũciũ hwainĩ nigetha cia accommodatwo in various schools. Wednesday nĩrĩo gavana kahingũra mathako na tũmambĩrĩrie. Nĩ mũraigua kwĩna Elgeyo Marakwet gũkũ na kwĩna Turkana. Andũ acio othe ciana ciao nĩ irathomithio gũikara cinyitanĩte gũkĩra itũre irũaga ũrĩa marũaga kũrĩa kwao. Tukoragwo na ciana nyingĩ iria ikoragwo na talent nyingĩ igakũretera tha ciao, na mauma haha nĩ mathiaga makoyo nginya mawĩra. Ciana ici igakũra, talent yao igakũra na magakorwo nginya mũtũrĩre wao nĩ wacenjia. Athaki hamwe na aikari kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari hamwe na anyititemi sector-inĩ ya mathako kũingĩrĩra na kũnyitĩrĩra mũthako wa mũbira wa magũrũ kũhĩtũkĩra waki wa iharo kaunti-inĩ ĩyo, na makĩaria thutha wa mbĩtĩka gatagatĩ ka andĩki a mohoro na mũingĩ wa Nyeri. Athaki nĩ mahoete thirikari ĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra amutaranda cia mbeũ njĩthĩ ingĩ ciũragĩra thutha wa kwaga iharo ikinyanĩire ikĩro cia gũthakĩra mũbira wa magũrũ. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri gũtikoretwo na iharo njega cia gũthakĩrwo mũbira, nĩ amu kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa thirikari yambĩrĩirie kĩa rũrĩng'o gĩtiĩ kĩarĩka nĩ mĩaka thaici mĩaka 7, kĩaro kĩu gĩtiĩ kĩarĩka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thengia thirikari gũkorwo ĩrutĩte mbeca nyingĩ, kĩaro kũu gĩtiĩ kĩarĩka, na kũrĩ na iharo nyingĩ county government ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthondeka thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Ũcio nĩ muoroto mwe ũrakorwo ũgĩtũrehe hamwe. No tũhoe mũno Mutahi wa Kahiga atũrore mwena wa iharo, tondũ ona ta gũkũ tũkĩte ti gwa thirikari, nĩ mũkawa wa mũndũ tũkĩte tũgetha kĩharo, tondũ tũtirĩ na iharo iria twĩ nacio mũthĩ ciuma na mĩbira ya andũ arĩa mathakaga mĩbira thĩinĩ wa Nyeri, koguo rũtiuma kĩharo tũngĩthakĩire tiga gwetha kũndũ ta gũkũ. Wito ambao tunatoa kwa serikali ya kaunti na serikali kuu, washirikiane waimarishe viwanja vya michezo. Iwapo wanataka kuimarisha michezo katika kaunti ya Nyeri na katika eneo la Mlima Kenya kwa jumla, waimarishe hali ya viwanja vya michezo. Ngũthi ya mahenya ma mita 800 kuma gũkũ bũrũri-inĩ Mary Mora augĩte maitho make rĩu marongoreirie mahenya ma World Championships arĩ na itanya rĩa kũrĩkia ateng'eri-inĩ atatũ a mbere mahenya-inĩ maya. Mora augĩte itanya rĩrĩ rĩgũkinyanĩra angĩthiĩ na mbere na meharĩria mega thutha wake kwandĩkithia rekondi njerũ ya mita 800 hwaĩ wa ira mahenya-inĩ ma Diamond League akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe rĩa ndagĩka 1 na sekondi 56 na kũhotana rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. I'm so happy for the competition today. The way I've competed very well. I'm happy for the performance of today and my seasonal best. Yes. I think I'm improving slowly. The way I started my competition from Indo up to now, the body is responding very well. So I'm just hoping for the best in World Championship. Tũgũkĩmwendithĩria ũhotani ona agĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria agĩkorwo arĩ na hinya wa kũigana, amu ĩyo no ĩmwe ya njata iria citũmaga bũrũri wa Kenya ũgacangarara
mabũrũri-inĩ mangĩ ma kũraihu. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro na tũgakiuga nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na no ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ wa mohoro nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri, tumana wa gaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.